wa njohi na wĩcie nĩ gĩterani kĩ nyũmba Ndukamake mutumia agambite bwadi nĩ kĩaraga mbi nĩ mũrotere no nĩ korota rĩu rari aranjũkĩria gĩakwa na kiuma na kũrĩa kĩrĩ Ngai mwega wimbo tangiri waita John Sapele two good reasons ane omaunaga ite cia studio tera makinyire nigo kinya tonga cia kameme okay irari twauma kanitha-inĩ kwa njohi rĩ na tucokere mheshimiwa Moses kuria ngatho tũcokeria ngatho utukua na ndege nĩ njigua nĩ arĩ ndege kaigua mo macambia ati ndarĩ nĩ ranguire na ndetamburukagia tonga cia kũhitha indo ĩ niĩ pauma ĩyo ranjagire rĩ niĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ handũ haha no ũkorwo rĩrĩ nĩwene pre-wedding ĩreka gwa mũtumia wa kĩgogo-inĩ niĩ ndauga handũ ha tondũ ndĩ bata na bamĩrĩ ciene reke njĩke atĩa reke thingata harĩa ngũhota rutagĩra harĩa ũkũhota ndĩracema mũtumia etagwo nyina wa gĩthendũ ũrĩa ũrahoithagia mami wa captain nyina wa gĩthendũ rĩ ndĩramwĩra tondũ we nĩ mũirĩtu ũyũ mũno wahikio nĩ wa njohi rĩ reke tũmũteithie ndĩramũhoya ũhoro ũrĩa wa njohi akoragwo ahana ndĩramũhoya ũhoro rĩ ndĩreta mũtumia wa kĩgogo-inĩ ũrahika haiya na ndimenye nĩguo ndĩmwĩra atĩrĩrĩ akĩkĩhika rĩ amenya kwĩ maũndũ makoragwo magĩthiĩ na mbere mũciĩ na ũrĩa mũthuri ahana koguo akarwo eharĩirie ndĩramwĩra Petronira etagwo Petronira wambe ũmenye mũng'orotere wa njohi na wĩcie nĩ gĩterani kĩ nyũmba Petronira harĩ ũkwenda ũmenye wa njohi wa kĩgogo-inĩ rĩ akĩrĩa rĩ no weheririe irio no tinya hũne eherie abetaiti yake igũrũ ndĩramwĩra Petronira iroto cia wa njohi rĩ kaingĩ irotagwo na redio na kwanĩrĩra Petronira wa njohi umuonaga rĩ umuona wa njohi waku rĩ acimairĩte o ũguo rĩ tigũcimaira nĩ kũgũthwa gũthĩtwo haha nĩ ng'ombe Petronira ithe ndũrahikio nĩ wa njohi ũmenye wa njohi akaũndũ akoragwo nako no akũgũtherũhĩ ũtekĩte ũndũ noke akwĩre nĩ cori Petronira nĩũkomereria mũthuri ũyũ Petronira nĩ ũranjĩrire kĩhenjo karĩ ũrahika ũhoro wa kũrota na andũ marota iroto icio rĩ kumoko na mũndũ tangĩmenya nĩ atĩa kũrota ũtengeretio nĩ ngui kũrota ũgwĩte nduramu ya maĩ kũrota rĩ ũtuĩkanĩirie gĩthaka gwĩ tũmũgambo tũragamba na he hitinya thutha na ingĩ mbere kũrota ũnyugutĩtwo ndũrakinya mũico na no ugĩte mbu kĩroto tarĩu kĩroto ningĩ kĩrĩa ndĩrarotete hĩndĩ ĩngĩ ndĩrarotete kĩroto kĩega ndinete kĩragĩthire turari na mundu gwitwo mukundi mukundi uri omwe yes mukundi arauga atiriri niere kuruta magoro ngonia na marare na riri mari na thangwa karogwa thangwa reu taro time marutaire me kugura ki nya mutungiria turagithie turaikara thi ndio kanyama turakona haruka no kunyene kana ina ne kakabasi mwago ndwaturanga kacubari hari reke ni kiroto na hanaga muraika kacubari gakimara ko karoka mwena uria cio kairigirwo metha-ini wewe wararo faruru ni ora wanyitari ndukunyerurukia ngeru arukwinyururukia marenda merathambia moko marethamba moko najia mukuru makamwe kamwe na ndire kadathambia moko ngithikua oguo ri ndirokira ndonarea
Waria gwĩkombithia gethirire na rĩu ndĩ kũrĩa kaingĩ rĩu twĩna majangwa Ndũkamake. nĩ inegene ndi nĩ kĩaragambire nake Ndũkamake. mũtumia agambĩte ndi nĩ kĩaragambire nĩ mũrotere Nĩ kũrota. rĩu rani aranjũkĩria gĩakwa na kiuma na kũrĩa kĩrĩrĩ rekeraga atĩa we ũhana atĩa We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.